Tugacokia ngatho oro ringi ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV muthigi wa ruriri na ni muthenya wa Friday muthenya wa gwĩbarigita muthenya uria tukoragwo na DJ na DJ ni arikitie gukinya na ni tugukorwo tugithii ĩmwe kwa ĩmwe thĩini wa rwĩmbo no mbere ndaya thĩini wa studio citũ tugithii na mbere na kwarĩria maundu ma uthii wa na mbere wa bũrũri twĩna Kimani wa Matangi Senator wa Kiambu na tukiri na Solomon Kinuthia niwe MCA wa Ndenderu na rĩu tugũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ngathĩti ya The Standard tondũ mũcimi wa Kimani ni arakorwo agĩtũtiga athiĩ thĩini wa Kameme FM nĩgetha athiĩ na mbere agĩkĩarĩagĩria andũ mwena ũcio tondũ ciothe no citũ. Mũcimi wa ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya Standard ĩmũthĩ maita maingĩ ndĩaragia ũhoro wa ma no mũthĩ nĩ yaria ũhoro wa ma. Kwĩ hĩndĩ andũ mararika gũkana Standard nĩ kũgũrwo magũrĩtwo. Hĩndĩ maratũhũraga mũno na mũno makĩria nĩ gũkorwo makĩripotĩra gũtarĩ. Na no rĩu marĩtie ũhoro wa ũrĩa kũrĩ tondũ ndake niĩ nĩ ũndũ tondũ kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na kampeini ĩrekagwo nene mũno ya kũgeria kuga atĩrĩrĩ atĩ mwena ũyũ wa mũngethanĩro wa Nesanti nĩ makena mũno tondũ gũtirĩ bũrũri ũrona ũmwe wa congratulate president hĩndĩ ĩrĩa ahotanire gĩthurano kũu. Nĩ marĩtie ũhoro ũcio mũno. No rĩu nĩwona ngathĩti ĩno nĩyo ya mbere kuga atĩ kwĩna atongoria a mabũrũri ma presidents na ma prime ministers 20 mĩrongo ĩrĩ magakorwo mena ithuĩ kũrĩa Kasarani. Na kwoguo nĩ anja njiganĩru firm answer ya kĩũria kĩrĩa kĩratũraga kĩũragio nĩ andũ acio kĩa legitimacy. Tondũ atongoria a mabũrũri mĩrongo ĩrĩ magĩũka gũkorwo me party ya swearing-in ya president nĩ kuga maũndũ merĩ. Wa mbere position ĩrĩa tũkoretwo tũhũrĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ Kenya thĩinĩ wa East and Central Africa nĩ ithuĩ bũrũri ũrĩa most strategic kana ũrĩa ũkoragwo ũnyitĩtwo ta bũrũri wa bata mũno nĩ thĩ yothe nĩ ũhoro wa ma. Na hihi nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makorwo makĩenda kũria wa Matangi ũguo nĩkĩ thĩinĩ wa thĩ yothe mabũrũri matatũ marĩa makoragwo manyitĩtwo nĩ thĩ yothe ta marĩa ma bata thĩinĩ wa Africa yothe nĩ bũrũri wa South Africa, bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Nigeria. Na kwoguo andũ aya gũkorwo mokĩte ũguo nĩ kuonania atĩ nĩma endorse process ĩno president witũ ũragĩthire through. Na no wega thĩinĩ wa Kameme tũkĩhe mũnene hongera na tũmũhe pole oso tondũ nĩ aromĩrĩirie maũndũ maritũ mũno. Nĩ aragũthirwo haro. Ona gũtuĩka haro ĩyo ĩrakuga gũthiĩ nĩ omĩrĩria mũno mbara nene. Na omĩrĩria maũndũ maingĩ matangĩromĩrĩirio nĩ mũndũ wa kawaida. Tondũ reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa athire akĩhota gĩthurano rita rĩa mbere gĩgĩtuĩka atĩ nĩ kĩagarũrwo na wĩra ũrĩa arutĩte hĩndĩ ya kampeini. Nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ ngathĩti yaripotĩte atĩ ekĩte mena deputy president mĩcemanio rallies cia campaign 300 ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ. Ũkĩũria angĩkorwo mĩeri ĩtatũ andũ magũthiĩte campaign rally 300 rĩ mareka campaign rally cigana oro mũthenya. Rĩu ũrutĩte wĩra ũcio na niĩ ndanarũgama na mũcimu haha nake nĩ akĩrũgamĩte. Reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũrũgama gĩtĩ gĩa gũthurwo na gũthiĩ gwĩka campaign. Kaba kwaria ũhoro wa ma. Nĩ tondũ mũndũ akoragwo erutĩire ũkĩheana ngoro na mwĩrĩ kanyamũ karĩa gothe wĩnako na stress nyingĩ mũno rĩu ũtuĩkĩtie gũkinya harĩa ũgathurwo atĩ ningĩ ũkerwo atĩ ningĩ nĩ wa gĩthurano gĩaku nĩ gĩakanjwo nĩ ũndũ mũnene mũno. Nĩkĩo ndakiuga nĩ tũmũhe hongera. Njoke ndĩkiuge atĩ maũndũ merĩ ingĩenda kuga na ihenya mũno. Na njuge wa mbere very firmly nĩgetha hihi mũndũ wothe ũngĩkorwo agĩtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndona mahĩtia Boynet ndaiguaga Gĩkũyũ. No harĩa ndĩrĩthiĩ tondũ ndahota kwaranĩrio handũ no ndĩrĩmwĩra na no ngũkorwo ndĩkĩrwo media-inĩ mbere ya Tuesday tondũ Boynet na minister wa ũgitĩri Matiang'i nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya na manyitĩte ũndũ ũmwe very firmly ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya. Thĩinĩ wa katiba itũ nĩ tũrĩ na articles iria cikavĩte kana cihutanĩtie na ũrĩa president wa bũrũri wa Kenya athuragwo na ũrĩa akinyagia ha kwĩhĩtithio. Na president ũrĩa wathurirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya 2013 nĩ twĩ nĩ Uhuru na athiĩte na mbere nginya hĩndĩ ĩrĩa kura ya mbere yaikirio gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthia. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩrĩa nyamũ ĩrĩa ĩratinda ĩkĩgwetwo nĩ andũ a NASA ĩtagwo temporary incumbency yambĩrĩirie na ĩthiraga hĩndĩ ya kwĩhĩtithio. Koguo hatirĩ handũ haragĩire na ũtingiaru kana vacuum ya kuga atĩ gũtirĩ na president. Ndoiga ũguo nĩgetha ndĩkĩre athuri acio erĩ arĩa mahetwo wĩra wa ũgitĩri. Tondũ kwĩna
tumuhuhu turakorwo tugitwarithio ati Raila nake niarigati niakihitithio handu anga niageka atia ndimere point blank Raila angihitia anyitane na andu ake moige ati mena undu tucio magiriire ni gwika kana marenda gwika gutire ona ndagika orono mwe ya gwiciria ati ni atia kwagiriirwo ni guthie angigiria gwika uguo anja yake e katiba-ini ya Kenya magiriire ni gukorwo makimuceria within the next 5 minutes haria ari mamwikire moko mamwikire vengu na mamurehe igoti-ini with a very simple charge ya go subvert constitution ya Kenya na arikia guthitangwo na njira iyo akorwo e mundu urathie atekuheo bodi aikarite kuria kamite tondu ni hari handu mundu athiaga ugakinyia gutisha andu na gutisha bururi no ugakorwo ndungikiria handu hariku riu ungikiria handu hau riu hari mundu eragwo ta mwarimu uria winagirwo riu haha ni woka muno tondu angigethia kaundu kau ndakariogwo ni tondu wariri ndu ni kara ni kara ni kara riu kuri underground ni ki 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 ka gihitithio ni ki kinene ki gikika ta ta ke gure ndu umwe ati ni atia kungikika thiini wa bururi wa Kenya tareke ngurie riu then kiuria kingi reverse na kiu kiu nikio muthikiriria bitu agirwo ni kwiyuria niki kingikika ungithie utonye thiini wa igoti ukore njanji ikarite thi umucurere ikare gitige niki kingikika angikorwo we ungiuma haha uthie igoti-ini ukore chief justice ikare gitige ki umucurere uthie ikarire niki kingikika no thiini wa bururi wa Kenya na to bururi wa Kenya he kindu gitagwo constitutional order na constitutional order ikoragwo ya vata kana we undu uria we pillar ya kunyitirira bururi tondu hinde wigwa kwerwo ati andu ni mekwerwo ma exercise kana makorwo magika civil disobedience watho ukoragwo wi uhoro wigie tu gutia watho na kurumirira that is the only thing na andu magionio ati watho ni uregaga kurumirirwo then tungikorwo twina thina munene muno makiria ningi wakeri wiro cio wothe andu a Kenya marutite mugokera ruciini mugathi mukara raini tugaikia kura tugatara tugeterera tugathi igoti-ini tugeka tugeka maundu mau mothe magwika atia ni undu wa kuonania ati ithui ni tuhete gitio katiba ya Kenya na watho wa Kenya andu mateaga mwerekera na magate bururi wao mungirega gutia watho niguo mweshimiwa no nyende tukorwo tugithie na mbere na ndereti itu na no nyende kumenya atiriri kwi kahinda karakorwo riu gakiura hindi iyo kuragikoragwo na thigithigi ya kiuteti agau ni kurekirie ati njuragano kuringana nawe mutongoria wa bururi na munini wake deputy William Ruto moya mata mutongoria magiriire gukorwo magika kindu kiriku kia mbere nigetha kwambiriria wira wao thank you nyambe gwete uhoro wa assumption of office katiba ni clear muno uria githurano giathira kuria ritwa riuma aria mundu uria ahota ri ni agwo ri gazeta gwi hinda riigana atia mundu ahitithagio atia ni ama witness aga kwihitithio kuu na wira wa andu othe acio ni spelled out okorwo ni wira wa chairman wa IBC gutangatha ni wahota okorwo ni wira wa igoti kwa address okorwo kwina petition yaimira na thutha wa petition thikũ mũgwanja iga spell out ritwa riu rineanwo riu kuma igoti-ini na rigathitwo na twathie kiharo wira uria wagirwo kurutwo ni jeshi chief of staff wa kunengera president Ruhiu na uhoro wa kuinspect guard of honor koguo ndiramenya mundu angihitithirio mutitu uriku ni kuruta andu acio ku nikio ni ngugaga opinion yakwa gutirio undu ungikika ona no ikorirwo ta i comedy tondu katiba thiini wa 141 ni raiga na hacoka hakagia act ya 2012 ya assumption of office ira spell out role ya andu othe ria ngä involvwo thiini wa wira wa swearing in no riu ngicokia kä uria giaku kia priority areas iria riu mugathe president agirwo gukorwa na deputy wake ngwiciria ni kurikia project iria ciarugamire ni undu wa siasa tondu twina project through for example county itu ya Kiambu Ken Haina project cia billion 40 cia mabara stages thoko na you know maundu macio mothe twambe turikie maundu macio tondu nimo megu form legacy ya Uhuru miaka ino itano iroka tucoke rutu focus na ku invest na ile ira cigutuma maica ma mwananchi wa kawaida akwe comfortable uhoro wa universal access ya githomo ni guaranteed irari campaign agenda ituike actualized
na horo wa universal access kwa healthcare. Maudu mara mengi kutuma mu Kenya kwa comfortable na maudu mara mengi kutuma mudu wothe igwe ni party ya bururi uyu. In my view maudu macio mere universal access ya githomo na universal access ya healthcare ni important. Undu ngiri gukoragwo wi thina muno ni kurwa na corruption. Na rio Uhuru has nothing to lose na dai na mudu agirwo gwitigira. Jamii usi ni undu gituka murika na guto Uhuru we ndari akore corrupt. No cio ni undu wa mwanya muno thini wa mutongoria. Ru agirwo tunyitane na andu a meciria macio like minded. Rutuwe na corruption. Rutuwe na corruption. Leke tukoro tukire kiriria ndirona madage kasi ya kukoro agedhie kame mwishimiwa ni shia Kenya. Na ne urumu na tuki koro tuti kukoro tuki yari yohoro wa Kiambu. Na niturakio nire ona inyue murage mutikuti udumu kore tuwa mugi tuwa lidhia nabere. Todo ru focus yo dherali mutogori ya wafururi. Tadu mutigiru tawira atali ya arabiriria wiro nake. Kuligana nawe ni maudumariko kukoro kia beriria kaunta ini ya Kiambu na ni maudumariko ugu koro kihe muhali wa bere. Gushiria ogwega maudu maria mafata muno makiria ni kuhakikisha ati thino wa county ana thirikari cio the sia county nginya thirikari ino national lita ini riri he no ndu tithuo the togo ni ku address tondu he handu ha hingisha ni magego kuingira na wega kuringana na uria katiba itura go no kurwe githi ndigo go tondu githurano mbere ini kiagire no gukorwo gitariro ni kia mweri wa December kare ho ge kia mweri wa December gishoka ru igotire gituone kia gizithurano kia mweri wa kanana effect ya gwika ugwo ni ati thirikari nyingi ri cirokiro kuingira thini wa utongoria cia county nginya national government cirakorire mivango iria yabangitwo ni thirikari ta cireherire nikio kuona taru angikorwo ni ta thirikari ya Kiambu mivango iria makoretwo makihuthira tha ici ni a thirikari iria yari budget ira marahuthira na ku implement ni ira hitukitio ni county assembly ira iho riu ti aya mahitukitio ira mari maringiri MCA koguo riu mararuta wira na plan yene Nikuru. Ti plan yao na koguo kiria riu toguo ni gukorwo andu othe maroretwo magika na especially ta thini wa Kiambu ni gwika kindu gitagwo harmonization kana ku harmonize kurora CIDP yao county integrated development plan iria yari ho hindi iyo tondu egukorwo e continuous na maundu maria na riu mararehire mangikorwo makirehe in their bills na interest cia thirikari ino tondu thirikari hindi ciothe kiria gitumaga wone president akirwo tuonie manifesto yaku ni tondu wagirirwo gukorwo ugiuka thiini wa utongoria wina muvango waku muvango ucio waku uingiranio na mivango iria ingi iho riu kuringana na iria tungigita manifesto ya thirikari ya county kulingana na governor na deputy governor na area yale ho hindi iyo ciiko harmonization kulingana na public participation ireda riu tugie na mubango wa maundu maria tukorwo tugika thiini wa county riu kuma hau turi twina CIDP renewed kana refreshed tugukorwo riu hindi iyo tugikirana maundu maria turenda gutwara mbeca ni haria haria mbeca cikwenda guthiha ni haria hangi no makiria ma mono ngikirikia hakwa ni the senator wira wakwa ni kuhakikisha ati mbeca cia Kiambu ni cirathiĩ na cigakinya Kiambu at the right time already ni tumatumire mbeca dispatch ya mbere wiki igĩrĩ hĩtũku na also kuhakikisha ati mbeca icio ni cirathiĩ cikĩongagĩrĩrwo kũringana na mabataro maria maronekana na no njĩre kwĩra mwĩroreri wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ati tukihinga mbunge ya ĩno tũrahingire ngwĩciria thĩinĩ wa history ya andũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa senate niĩ nĩ niĩ ndathire kũrũĩrĩra kauntĩ ciothe iria ciĩ andũ aingĩ no mwerekera wakwa warĩ Kiambu kauntĩ tondũ tũrakoragwo tũtũrĩte tũhinyĩrĩirio mũno kũringana na mũbango wa mũgaĩre wa mbeca ũrĩa wabangĩtwo mbere-inĩ nĩ mũndũ wetagwo Oparanya hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa planning na arĩa marĩ ho mekĩrire paramita iria ciacokire kuoywo nĩ revenue allocation commission ciratũmaga mbeca iria cirathiaga kauntĩ iria cia andũ aingĩ igakorwo ciĩ nini kwa mũhiano ũgakorwo ongorwo nĩ ta kauntĩ ya Turkana maraheagwo mbeca ta rita rĩmwe na nuthu makĩria ma Kiambu na gwitũ tũrĩ andũ mirioni igĩrĩ na igana rĩmwe Turkana ni andũ ngiri magana matandatũ wathiĩ warora kũndũ ta Marsabit maraheagwo mbeca nyingĩ gũkĩra Kiambu gũkĩra Naikuru na kũndũ kũrĩa kũngĩ no ndagĩthire ngĩthiĩ nginya igoti-inĩ na ngĩhakikisha atĩ nĩ twacenjia ũhoro ũcio rĩu thaa ici ta kaunti ya Kiambu twĩna mbeca tuongereirwo hakuhĩ bilioni ĩmwe
na kaunti iria igicikire andu aingi ni turacokire ndirarehe mateta na ndijui ni megucoka namo maiguo nigetha kuringana na uria andu a Nairobi aria marutaga wira Nairobi makoragwo manyitiriirwo ni tondu Nairobi ni county cosmopolitan kana urban ona yo Kiambu angikorwo ni arutia wira aria me Kiambu arimu aria me Kiambu magakorwo makimenya ati compensation rates ciao fund ya kuhakikisha ati ni mara equalize Kiambu tondu ikoragwo e county ya kunyitirira kinya andu aria moimite na nja magakorwo magiikara Kiambu ciana cio igathomera kuu makaheo dawa kuu ona gutuika ati aikari ya Kiambu na uririkane mbeca cigayagwo kuringana na population ya andu niguo riu koguo mundu ni akoragwo agairwo mbeca gwake Pokot tondu atarairwo Pokot no agoka guikara Kiambu akarĩaga mbeca cia Kiambu riu ucio ni undu wa bata muno na ngugiciria ni ukorwo ugituteithia na tukihota guthiĩ na mbere reke utanathiĩ no nyende kumenya ni maundu mariko MCAs ni maundu mariko mungienda makorwo magikirirwo na ihenya na ihenya Kiambu ukuria-ini waguo Tuna agenda tainya trust consider agent muno thino account assembly mbere ni kuhitukia supplementary budget ilerwe ku harmonize budget ile laliko na manifesto ya routine ino ikujero na modu bara tugenda gwikirira na riu hau he supplementary ni ho try introduce uhoro wa ward development fund ile ri manager gone ikali award ya ward nigetha ma prioritize mafata makwao makiria mogo nitwenda gwika regulation njeru cia kugaya basari nigetha to coincide na sukuri kihiguro January na colleges moso colleges tondu ni sigu fatara basari na universities na udoge turekerera muno ni horo wa kurora access ya madhifitari ma Kiambu tondu togo senator witu agweta thifitari cia Kiambu ni njega no sienda apo treat adwa account area neighboring taru ko ni thike thondeka adwa Nairobi na adwa Machakos ega ko ni rastrain muno na retira tra charge ne level na adwa Kiambu ko ni tweda kuthondeka mufango wa ku identify adwa Kiambu ne na majority yao special niguo na adwa age machajo market rates nigetha tutie go strain health care ya Kiambu niguo ruma cio ni maudu mara turekirira at the moment Nigatho muno muheshimiwa ni ndu wako kandirona mathani maratutengeria na ndu akameme ni magwetereire na makoro magithikiriria nitwacokie gatho muno ni ndu wako guka guikarania na ithu gukira tene na twakwendera uhotani wa maundu mothe maku ona itu wetu tirage ikaikara nawe haha tukuhurukaga o twero ni kurikie turarikia mugane tukotigo kigo kya mwisho muheshimiwa kamera na bebo thank you kigo kya mwisho kira ingenda kwira ndu wa bururi witu riu ni ihinda riega ritu ria gukorwo riu tukiarahura na muno makiria riu turore mbere tutigetikire riu gukorwo tukigucia gucio kando kana kuhingicwo niguo siasa ira cirahurirwo mwaka ucio wahituka ni siasa ciririre kuhingisha bururi wa Kenya na nturathiite makinya mega muno miaka ewena koguo ingienda kwira andu riu aitu tukorwo twi focused tokorwo twi focused nigetha tuhakikisha ati maundu maria mena bata riu nimo tugukorora tukiuga ni gukinyia mwaka wa president Uhuru Muigai wa Kenya tukorwo ni kuritaya araritaya tukorwo ati ni tukuona githu tumuteithitie kuiga legacy ire yagiriire legacy yagiriire tondu na legacy ono igututeithia oro na ithui tondu twamuteithia kuhingia maundu maria ekirite in his priority ya development plan yake ona ithui ni ithui tukorwo twi beneficiaries wa muthia ni kuririkana uria Moi oigire Moi erire andu hindi imwe ati siasa mbaya maisha mbaya na no nginyagia tukaririkana tondu muthuri ucio hindi ngwiciria akiuga ciugo icio ari na kioneki na ngwiciria he kaundu onete na ageciria ni tondu siasa ni irendie gututhukiria maundu na my friend haha ni akorwo hindi iyo tukiaria uhoro wa kuapishwo ukiuria ati ni atia kungihianika ni kuririkana andu aya hindi ino maragirite mundu wao kuria airport marokaga makiugaga makuite maratathi makiuga mukiapisha tunapisha mukiapisha tunapisha maundu ta mau uguo na kindu kiria githiaga na mbere tarongorwa bururi ta Somalia kiria giatumire bururi wa Somalia wone wathie wathira no gituika kindu hatari ti ati ni tondu ati ni hari undu ungi munene wambiriire kuhianika ni undu wa andu gukorwo ati ni magia na maingira systemu-ini na meciria-ini makuregana na watho na mitaratara na mivango ire vangitwo ya gutwarithia bururi no wanambere wambagiriria na uregani wambiriria na uregani ugakorwo rukinya maundu maria mothe riu muigite magukorwo mugikuria mwi community
na hiyo niyo itagwo the origin of social order na hii kidogo pusi hujo ndogo tetetegia ndogo magegithi na mbere niguo mukigena muthenya mwana ni ngatha muno ndona mathani marathira na ni wetereiro kigo kia mwisho mwisho mwana ya tuiki ndagi mwito bera ni gucokeria ndu ngatho tondu wa gwitikira kuiga thayo na tugutuika ndra provocato na extent nene muno na majority ya ndu thini wa bururi maraigire thayo jokeru hoya dothe twitikire gucoka mawira-ini niguo nigetha tuthi na mbere gwaka bururi na tugu seneta iga tuige watho niguo na watho ni ugutuiga ningatha keep the law and the law keep us ndukigeitha ni ndederu ningumageithia andu andederu geithika na mugira muthenya mwega thank you